Good, thank you muno. Niko thina mbere kwirorera Inoro TV. Ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu reke twingire thini wa ndereti Inoro rucine tukeria uhoro wa uteti na utongoria na thini wa studio ndina gikeno gia mukira wa Kiri Boniface Nyamo kuma itura ria Kasarani goko mucii wa Nairobi. Ni mwaka umwe utigarite riu tukorwo tugithie githurano. Reke turore bururi haria uri na uria goikaire amukwaria ne kwendana ungekorwo no ndukwenda gutwira kiuria kana mawoni no twandikire na njira nguhe kwetokira namba ya SMS ira ni 22488 retwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe wa Kiri Boniface Nyamo. Good morning na karibu sana Inoro TV. Asante sana Kamau Kang'ethe. Ndakena muno ni ngoretwo Inoro thuku nyingi na Citizen TV Naguo no ndire ndekora show ino yaku kugune ya mbere na ndauma hau nginyia ngeithi naguo nyumete kuria Kasarani ningutumitwo ni andu akuria kuma Kamuru gukarwa ndekirire ga poster kau kuma andu a Kamuru Kurwai guka Choka guka Njiro guka kundu gwitagwo Maili Saba na haria Kayole Junction gugacoka Mbato uguo haria Mwiki Maji Mazuri Hunters Seasons na kundu gwitagwo Ngumba naguo riu marakinjira nginyia ngeithi riu tutambiririe ni ngwenda ciambe ikinye to ni andu akora na ni matunyitagirira thank you na ni meroragira Inoro rucine naguo koguo gwiciria nginyetie ngeithi no wega na he madamu ugaga ndimugeithagia witagwo Agnes Nyaira ndauga umuthi onake no nginya ndimugeithie ngeithi ni ciakinya na thengi muno wa Kiri na Kasarani ni nene wa miaji Orwai kuria kianda Kamuru na bado we Kamuru nduri muico uthia nginya kundu gwitagwo Athi nona kurigania na Ikamba-ini ruyo ukorwo rukirite hau uguo iyo niyo boundary ithu turiganitie na Machakos turiganitie na county ingi naguo mwena uyu ungi wa Githurai tukarigania na mwena ucio turiganitie na county ya Machakos naguo mwena uyu wa Mwiki tukarigania na county itagwo ya Kiambu koguo ithu twina constituency area nene muno thiini wa Nairobi na to kunene ha gicaizi kunene ha nginya ki registered voters na population aikia akura na andu aria maikaraga Kasarani ne taigana uguo Kasarani kwa andu taigana maikaraga aria maikaraga ri ni makinyete milioni 1 no aikia akura ri aikia akura as at ndiramenya mongererekete maigana atia no atas githurano kiria githiru ri twari 160,000 registered voters then wa constituency koguo ni kuonania constituency yo ni yagirirwo ni yaturanio tondu hena constituency ona itakinyitie aikia akura 8,000 koguo nona ino ina constituency igire kana ithatu thiini wayo andu ngia Kasarani ni kimekaga andu ngia Kasarani ni ahuria biashara na ti ahuria biashara nene ni ahuria biashara nini ugakora hena mundu wina nduka Mwiki hena mundu wendagia iria hena mundu wina guko iguru wina car wash ni biashara he mundu wendagia thoko he mundu wendagia nyanya cia kioguo koguo reke njua majority of our people ni arutia biashara no gukiri na arutia wira ru aria moka na guko town riu igakorwo ni bedroom no na guko CBD gukoragwo ni gwa kurutira wira no na kuona guko uguo gwitu ni bedroom ya arutia wira good na Njoroge wa Githĩnji ni atiga njira horo wa thukuru etagwo Kasarani Primary School ni umioi muno ndingirigo ni thukuru icio tondu icio no cio tutumagira cieta polling stations twambiririo Ngumba ni turi thukuru etagwo Ngumba Primary School tugoka uguo tugoka nginya Kasarani Primary School waikikuruka kidogo ni hari thukuru etagwo Mulema Primary School waikikuruka ugathi ugakora St Dominic Mwiki nayo ni thukuru nene muno na twina challenge Kasarani tondu the population ni nyingi muno no thukuru icio ndira kugwetera hatire thukuru yakitwa ati na thirikari ino kana yengi gwicira cia kiro o twaheo wiathi riu na ni hindi turageria kungangana guciongerera irathi no ni ndirona na twaciongerera irathi itingihota gu keep up so uria twagio ni twike ni twagio ni tuongerere thukuru ingi no hena thukuru twiri twambiriirio na tutire twarika imwe itagwo Mwiki Primary School ni hithite na hau uguo ni ingi itagwo Cieko no itikirira expand kwa accommodate aruto aige ni ura thukuru ya bagiriria ikambia kuma okirathi kina stream emwe uguo umugathi mukio kwena space ya gwakwo kwena gwakwa tondu ninyo na Kasarani ta eji uru reke tuge Kasarani ni kunderete muno
no ni hari iwanja ciatigitwo ungikwo planning ni kuri iwanja ciatigitwo icio ni cio ni utilize wega na andu aria mara plan thukuru ici njeru magerie tondu gutire na space irongerereka tugerie twake thukuru cia ngorofa tutige gwaka thukuru aturenda gwaka na tukorwo twi futuristic kana tukirora na kau kabere miaka 10-15 twendi ukite ri ni tugabatara kumomora thukuru ici nigetha tuciake na mithingi ati thukuru no ithie nginya ngorofa 5 kana 6 Kasarani ndikoe wakiri Boniface Nyamu ona andu aria manathurwo Kasarani aingi yao ni andu ngukimenya na manoka haha na makariria muingi nowe ukirora ri ni ateti kana ni atongoria mathuragwo kuu aingi makorwo mari ateti he ngurani ya muteti na mutongoria muteti ni uyo thuragwo akehangire nda yake na akehangire maundu make na akarore biashara ciake aigi no njuge hakuhi othe ara mathuritwo makoretwo mari ateti mundu athuro agathie kuhangira maundu make agathie kuhangira nda ciake no mutongoria athuro arora ona ndaroraga umuthi kana na muteti arora githurano giki turorete ndeko ni ngathuro githurano gikirorete ateithekana giki ni uguo ateithekana giki turorete rugo akuga rucio ni rugetangikira na akauga watho wa hiti ugaga kioneku gitiekagiriro muhuthia eri abe amerie athie na kiria meretie no mutongoria aroraga rucio rwa andu ake ukauga miaka 30 kana 40 kana 50 ona ingikorwo itari gukui ngaririkana gwona ki nigakorwo jakite thukuru hau uguo nigakorwo influence te hau ha kwa thibitari barabara eno ndirari ni hotete kurimithia ni hotete gwikira rami maundu ta macio taru ingikwira kule gwitu Kasarani muno tukona barabara emwe Kasarani tumeganagia maita meri pinya mwitagwo apa Kasarani ina wodi 3 imwe itagwo Clay City Clay City niyo ina Kasarani police station ni hari Kasarani ward ni iganitio na barabara mwena uyu ungi wa Kasarani police station lami niyo boundary Kasarani police station Clay City mwena uyu ungi Kasarani ward wacoka wa ikuru kawaringa karuyu gakora itagwo mwiki wodicio ithatu ndenda gukwira Kamau isavaga ni barabara emwe wouma thika super highway waingira uguo barabara itagwo Kasarani Mwiki road iyo no barabara isavaga wodicio ithatu na wale amwe no riongi a Jiru na Rwai masavaga ni Kangundo road no makigere eno nacio ni makiri bahati no magere ginya bypass riu ndenda gukwira barabara eno emwe isavaga na guku rugongo ihana mugunda tha ici kuhetuka waine kindu tha emwe tha igiri andu mararaga hau jamu-ini mathaa nginya meri na ndirakionete igikirwo makabros ndonete riu thucio niguo thina tondu riri barabara ihana mugunda riu gukumiena ri niguo kureke nyamu cietagwo footpath walkways na ithuĩ tutiraregana na walkways tondu ni njaga hari andu mathia maguru no ndungiuka guthinga nyumba na nja na thiini ni irauga wagino kwambira na thiini nigetha uthie na nja riu barabara iyo ri tugeretie kurira muno tukera mumbunge na niyo makire thirikari ni ithuĩ twi mwena wa mugethane no by the way toningo mwena wa kiama kia DCP in fact I'm also an official the official wa kiama kia DCP koguo twakimera ya thirikari na maruga matingiuma thirikari tondu ni gwika maragika mari matigika mena makinyeiria tondu maraka mana iria ritiagikinya ri ni wira uriku uyu na fareo yana ruirirwo yana rehema meka goguo fareo reke ngwire toni njikarite Kasarani miaka mingi ri yana tuma nginya andu matemio yao yana tuma andu nginya makue which is very unfortunate ni ndirikana hende twagomete wiki ngima tuko utirathio wira utire ngari rahetukira mwena ucio nginya atongoria magiuka magitwira ni gwako no riu ikaga guo yakwo ri mokaga gwika first aid magoka hena tumarima magathimba thiga tumarima magacoka makoya karia kaigana uguo makaigirira iguru magacoka drainage magatigeta ri njega Kamau ndenda gukwira ndire engineer no maundu mamwe ni basic ono ngigaka barabara yu ihana kwa mweri ucoke drainage wage guthondeka wega ndingi last no toho tondu mai matigona guku thi mai macio no mathukagia rami riu barabara iyo kira gituma gethuke mokaga magathondeka mageka first aid makaguthondeka drainage njega riu ika no menye utiri ucio ukorwo ucio ni clay soil uria uigaga mai ikanyua mai riu nginyaria magatigira ni mekira drainage ai tigakorwo isa no cio gutura we hau uguo haha riu wakiri twina mwaka umwe kuma umuthi tuthie githurano umuthi ni mweri 10 mweri wa 8 exactly mwaka umwe kuma riu tugakorwo raini-ini tugithurana we nukarugama by the way nigatha nguria ndirenda githurano ri tondu he muthungu augire atiriri ithuĩ
tukoragwo na gukunja na twina ungi wa kiuteti twaga kuingirira uteti ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga andũ arĩa matarĩ ega mathurwo na matuĩke atongoria koguo irimũ rĩrĩa tũgatigira bũrũri witũ irimũ tũtigĩcoka tũblame irimũ icio tondũ nĩ ithuĩ twagire kuoya mĩeke ĩno koguo niĩ Kasarani nĩ ngũrũgama na ona 22 no ndarũgamĩte na andũ makĩhe kura nyingĩ mũno kĩrĩa ciekire nĩ kũigana itaiganire no 2027 tũrĩ okuo no rita rĩrĩ tũtirabahatisha tũgatiga nginya nĩ twahutia karũrigi harĩa ũguo na nĩ tũgĩcirĩte na andũ a Kasarani tukamenya harĩa twatereire ikinya ningi ni mathomete riao tondu andu aya mokire mari ageni riu ni marenda riu mundu homegrown na ndakaigua wagitwira we DCP ni ndi wa kiama kia DCP ona ground official guku Nairobi ni professional representative wa kiama kiu kiratongorio ni munene witu witagwo Rigathi wa Gachagua na ithu tuthikagiriria ground tondu uguo no gukwagiriire tondu twirago mugambo wa andu niguo mugambo wa Ngai haya riu ri no igwa tutigetia mwaka umwe tuthurane wa Kribon Fasinya muno nguona ngete kuria magotine ukirugamana mheshimiwa Kagucia riri aragiritwo oguko na ona ukirugama nginya cira wa mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua warora tutigetia mwaka umwe tuthurane giki gikathurithanio ni IEBC urona atia niki kiroka meciri ni makwarikana ni urahahuka ati kai twatigia mwaka umwe tuthurane na mwaka uyu ukohiuha uyu guthira ore urona ati bururi wiha in terms of kwihariria githurano in terms of siasa iriyerekwo tari hau tandagika ta ithano rekenya mbere na kumucokeria ngatho mwitaro media services tondu riria Kagucia agirirwo guku na njira nene muno ni mwamuheire accommodation tondu nimo akiraririo guku akiumira kiroko na ni twakirigagwo twita mawakiri twakirigwo atiriri nie dietiketie Kagucia hari undu ugire muru no tareke tu assume ni undu wa debate ino tugi atiriri he undu wekire muru ucio ni mutongoria ucio ni mubunge muthure ona ngera ndangihitha koguo borithi kana thirikari iro yagio ni ikene yandike samoni imwire muthenya wa Tuesday kana Wednesday ukariboti muthaiga twina kaundu turekwa ni uragararire watho Kagucia oke agaguka ri hindi no mathima mwethe mamunyite riu tuonire moka guku makiruga maharia barabara me Subaru anga 10 borithi kijite anga 30 imwe tutiamenya kana ni borithi mekunikite maitho turera thirikari mutingituike nywe ni twaheire mandate murumagirire watho no nyine nyumuronia andu a Kenya gwika atia kuna watho ngiuma hau ngwire uhoro wa githurano no anjuri atiriri ati gutigarite mwaka umwe ndirona atia kana ndiramakama ngwire ndiramakama na hanini na ithu tutire twakinya na muthenya umwe tukarara tutari toro ni undu wa githurano gia 2027 tondu ngwire Kamau siasa ni numbers siasa ni mathafu wigwika mathafu uguo 1+1 uguo igirane ni ukora ni umenyete ni umenya kana ni ukuhota kana ni mukuhota Hongera William Ruto ena hinya muno in fact ni ongejoria gucoka gite-ini kiu giake ndameira no ikorwo na raithi kuingirira karima gacindano gukira William Ruto gucoka ndinama ndirakwira uguo niki kirima twarie mari kirima ni kia mwamukire tene kiu ona nikio kironia eri cinge njira kiu ni kia mwamukire kiu kina milioni mugwanja itari hutie ciegara nduku cietereire kuonia William Ruto kanyoni wa ngethe mweri 10 wa kanana mwaka turorete ukambani ikorwo thutha wa Kalonzo Musyoka no cio ni undu uthibitishitwo githurano-ini tikimwe ya 2022 Kalonzo ndaheirwo deputy ndaheirwo president no tondu ni supportire mundu witagwo Raila Odinga kura ciake milioni 2 million ciathire kwira Raila Odinga ona tari deputy 2017 Kalonzo no wari running mate wa Raila Odinga again Ukambani regionally they voted maikirie kura mundu wothe mwena wa Raila Odinga again 2013 no wari running mate kura ciake ciothe na bunge acio ake othe mari mwena wa Azimio koguo icio ni kura makiria milioni cigana igere ciithanduku-ini tuthie Western Kenya matura mathuranaga magayukanite for the first time kana rita ria mbere ni turona ni magaikia kura gikabu giki
kimwe na ni maroneka me thutha wa Sifuna na ti kwiyugithia ndirakwira undu njui tondu ithuĩ twina munene wakwa wa kiama witagwo Rigathi wa Gachagua ni turathiĩte Western thikũ ithatũ na niĩ ndamũtwarire na tũgĩthiũrũka ndĩragukwĩra kaunti ciothe cia Baruya no kaunti ĩmwe tũtakinyire kaunti ĩtagwo Busia ici ingĩ ciĩtagwo a Kakamega a Bungoma a Vihiga ithuĩ nĩ twakinyire na waigua mudi yako ni one term na maruga me thutha wa kĩmwana kĩao gĩtagwo Sifuna kũu nakuo kũrĩ milioni cigana inya cia kura tume hau ũguo tũthiĩ Gĩthii ono temwĩre ni wamenya me thutha wa mwana wao wĩtagwo Matiang'i na marauga rĩrĩa arĩ minister wa Uhuru ni arutire wĩra mwega na give credit where it's due Matiang'i ni arutire wĩra mwega thĩinĩ wa ministry igĩrĩ special ona nĩ ithatũ thĩinĩ wa ministry ithatũ ministry ĩtagwo ya gĩthomo ministry ĩtagwo ya interior na ministry ĩtagwo ya communication nĩwe watũma migrate kuma analog tũgĩũka digital Gĩthii nao mena kura ta milioni 1 koguo gĩkaitha bũrũri yothe rĩrĩa gũkuonia atĩrĩrĩ tukura tũrĩa tũnini Ruto atigirwo na ti ciothe atigirwo na haha Rift Valley ici cioka 14 million 14 million rĩu rĩenda tũcoke mwena ũyũ ũngĩ rĩu kura iria Ruto arategemea nĩ kura cia harĩa hao Rift Valley ũguo na nĩ kura kĩndũ itikinya milioni 3 ni kura milioni cigana 2.0 kĩndũ nĩcio ciĩkĩtio nginya last time akĩrũgama gĩtĩ gĩa president kura ingĩ arategemera nĩ kura ciĩna haha Nyanza kwa Jaruo no na icio nĩ ikumwepuka tondu nao marauga atĩrĩrĩ waga gũtũhe gĩtĩ kĩa deputy president ithuĩ tũtigagũthura nwanyita koguo either mahe gĩtĩ kĩa deputy president to assume na makome 1.7 ona to assume mamuhe ciothe amahe kĩa deputy president mamuhe ciothe no no ena 2 million wongere na 1.5 icio itirakinya milioni 4 handu hangĩ na tukura tunini ni na ha North Eastern na ti ciothe mari othe makokura 700 ona nitukiasiumu no tio na tia kiothe nitukiasiumu mekumana mari othe bado ndari arakinya milioni cigana koguo ithuĩ twetha gacira karuto gucoka nikio ndirakwira kwina hinya kindu kĩrĩa ithuĩ turahoya rĩu ũcio nĩguo rũrĩa turahoya Ngai tukera Ngai we Ngai aya atongoria maratongoria tukimeta principles rugama nao matigathie manyaganukanite marugame me kindu kimwe otherwise marugama me kindu kimwe tugakorwo ta 2002 ule gwathire reke ngũrĩkĩũria kũringana na mathabu maku wakiri Boniface Nyamũ kura ici milioni 7 cia kĩrĩma rĩ wĩna mate ci mwana wanyu ciothe thina ma 90% cie mwena witũ bothikĩrĩrie niĩ ndĩ mu mathabu na nĩ nyendaga tukaruta wĩra na rĩrĩ na evidence turarĩ na kĩndũ gĩtagwo litmus test na litmus test andũ arĩa matoi andũ arĩa matakinyire gwĩka chemistry rĩ nĩ ga test wĩkagwo karora kana maũndũ macio nĩguo ũrauga turarĩ na ga test kararĩ o kanini harĩa olokala gatirarĩ kanene no gakũrora turanyitire 87% hĩndĩ ĩyo tunyitĩte 87% rĩ andũ marahakĩtwo besa change dironeka kũu gasi matrix hĩndĩ ĩyo mahakĩtwo makarĩkia no anyita na turanyitire 87% muthenya wa gĩthurano nĩ twahurirwo na tia gasi tukiigatithio nĩ borithi magisuppressor matikaumire koguo korwo matia suppressiro nĩ mangĩakinyire over 90%. Reke tukakĩũria kĩu kĩngĩ kumana na mathabu maku that is agĩkwatire ũndũ gũcenjia kuma rĩu nginya hĩndĩ ya gĩthurano tiguo nĩ maũndũ nĩ maingĩ ndĩ mũthenya ũmwe ciaca no ũcenjie tuongerere no ũtingĩcenjia tũnyihanyihie nĩ tondũ wanjĩra inyuĩ mwĩna milioni 7 rĩ Ikamba-inĩ milioni 2 rĩ Western milioni 4 rĩ kwa Matiang'i milioni 1 rĩ no karũgama gĩtĩ kĩa president hau rĩ niĩ ma principle marĩa njĩtĩkĩtie ma opposition nĩ mana wa mbere ni principle wakwa wĩtagwo Rigathi Gachagua ũcio nĩwe yenda atuĩke presidential candidate no nĩ atwĩrĩte tũrĩ arũmĩrĩri yake agatwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda heo tigiti ũyũ no ndaga kũheo tigiti ũyũ ũrĩa ũngĩ ũkaheo tigiti ũyũ nĩ ngamũnyita mbaru nĩko kana namba 2 Rigathi Gachagua nĩwe ndĩrenda heo no angĩtuĩka ndena heo niĩ ũngĩnjũria mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda heo na maya nĩ mawoni makwa ti mawoni ma DCP Kalonzo Musyoka nĩkĩ tondũ nĩ kazini witũ na nĩ arũgamĩte na ithuĩ nginya rĩrĩa Gachagua aingatagwo rĩ onakorwo tutiahotire kumuhonokia ndakaigatwo rĩ at least mundu ucio ni arũgamire nake if not for anything else kurugama na your brother rĩrĩa hatĩka-inĩ nĩ tũrũmũrutagira ngobia akroti Kalonzo rĩ hena mundu wĩtagwo Edwin Sifuna onake no mundu mwega na nĩ akoretwo consistent murugamo wake nginya rĩrĩa party leader wake arĩ muoyo weuga niĩ Ruto tutingĩrutithania wĩra nake na mũramo ũcio wake na witũ rĩ nĩ irathi tukanyitana kĩmeciria
wa gatatu etagwo Fred Matiang'i. Andũ aya atatu mangĩthiĩ o wothe ana mangĩthiĩ o rĩo kaheo tigitire as long as niĩ ndĩta mũrũmĩrĩri wa DCP Rigathĩ Gachagua anjĩre ati itua rĩu nĩ ndĩrĩhũrĩte mũhũri-rĩ ithuothe tũkamũitĩrĩra kura tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ bũrũri mwega na Ruto nĩ aremetwo. Aya we wĩta wakiri na nĩ njũ nĩ mũtetagĩra kũrĩa-rĩ githĩ ndarĩ na cira wa kũhagũrwo mũndũ mũhagũre no arũgame na nĩ ngũkũhe gĩtũmi tondũ gatiba ĩno tũrahũthĩra twamĩhĩtũkirie 2010 yugaga atĩrĩrĩ article, to be specific, article 99, na ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ watho ũkoragwo wĩ mũnene gũkĩra katiba nĩ tayo Bibilia ya bũrũri gũtirĩ watho wĩ mũnene gũkĩra katiba. Ugaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ wohetwo nĩ ũndũ wa cira igoti-inĩ nĩ ũgirĩtio kũrũgama, no angĩkorwo nĩ ũbairĩte appeal ona wĩ muohe ndũgirĩtie kũrũgama nginya wĩke atĩa nginya appeal icio ciothe. Gĩthũngũ kiuga until you exhaust all the appeals. Ũguo nĩ kuga nginya appeal ciaku ciothe wĩke atĩa ũrĩkie. Hau hakuoho no the same na kuga mũndũ mũhagũre kana mũndũ impeached. Ũngĩkorwo wĩ mũimpeache no wĩna cira igoti-inĩ rĩa High Court kana Court of Appeal kana Supreme Court wĩtĩkĩrie kũrũgama nginya rĩrĩa wathiĩ Supreme Court. Supreme Court yuge nĩ mawahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire ndũngĩrũgama. No Supreme Court ĩngĩthiĩ yuge ndwahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ basi no ũrũgame. Koguo Gachagua-rĩ ndũkamũtikahenio nĩ mũndũ na thikĩria matikahenio nĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie arũgame. Angĩaga kũrũgama no anga kwĩyendera gwake auge nĩ tũiguithania na aya angĩ no ti watho mũgirĩtie. Aya kũringana no watarĩria-rĩ na wanjĩtarĩri principles ayaku-rĩ ndamarora-rĩ Rigiji, Kalonzo, Sifuna, Matiang'i ndona mahana andũ akĩrĩa kĩmwe kũringana na ũrĩa tũthomaga history tondũ Kenya nĩ kũrĩ Bantus nĩ kũrĩ Nilotes na Cushites. Ndona ũmũnyitanĩte tarĩ Bantus Cousins, metagwo ma-cousins. Na no mabantu koguo isawa nduhĩtĩtie. Ndona tarĩ Bantus. Ti bare ngĩno ekwambĩkwo rĩu ya kĩrĩa tondũ rĩu kũndũ ta Rift Valley-rĩ kũrĩa President Ruto akĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ-rĩ kabira ici ciothe ciĩkuo Bantus ciĩkuo tiguo. Ũrona atĩ hau bũrũri ũguo mũretana cousin-rĩ mũtiraikia andũ anyu hatĩka-inĩ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau wa Kang'ethe ti gũikara gwaikarirwo thĩ gũkĩrwo atĩ tũkũnyitana ma-cousin nĩ gwĩkora twĩkorete na mũrango ti mũhinge. Tarĩu-rĩ Jaruo nĩ ũndũ wa gũkorwo matigĩtwo broad based nĩ Raila-rĩ nĩ marĩ ka resistance kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twatigĩtwo broad based no tondũ mũrango ti mũhinge-rĩ no tũratũma Matiang'i tũkamwĩra atĩrĩ we Matiang'i kwanyu nĩ Gĩthii kuma Gĩthii-rĩ kaunti icio iriganĩtie hau ũguo-rĩ nĩ cia Luo Nyanza na nĩ cia andũ mũkuhanĩrĩirie thiĩ kuo-ĩ ũgerie kwaranĩria nao-ĩ tuthiĩ twĩ kĩndũ na sure enough Matiang'i last week nĩ ramonire kũndũ gwĩtagwo Kuria tũramwĩra ona akiuma Kuria na kũũme ũguo aingĩre Migori ũguo Migori town aingĩre Homa Bay ũguo okĩte Gĩthumo ũguo tũgĩthiĩ tũkĩmekaga atĩ ũndũ ũngĩ Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ ũyũ ekũndũ gwĩtagwo Naroko auma Naroko-rĩ tũgũthiĩ nĩ tũrenda kũingĩra nginya Murwadi tucoke tuthiĩ nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bomet no ti ũmũthĩ nwanyita Bomet-rĩ gũtirĩ na cousin ya orauga nĩ acio orauga metagwo Nilotes tondũ tũtiratiga mũndũ na thutha no mũndũ ũrĩa ũgĩtigwo na thutha mbathi nĩ mbathi ya kũra ũgerera kũhaica ndũngĩkĩhaicio kĩa hinya. Rĩrĩa twĩkĩrie no mbere ĩyo-rĩ IBC ũramĩona atĩa thutha wa Olkalau nĩ ũrona nĩ gatorithi maũndũ maya wega wakiri Boniface Nyamu na nĩ marakaya makauga mongererwo mbeca. IBC-rĩ niĩ hakwa ĩno especially ĩno national-rĩ niĩ ndirona ĩnjaga nĩ ĩroneka teraheo instructions nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto na nginya budget yo rauga ndĩrĩ-rĩ ndĩreciria Ruto nĩ arasabotage IBC tondũ nĩ arona wĩra ũrĩa akaruta declaration ĩrĩa akamĩkwo nĩ opposition no kĩndũ kĩrĩa kĩega njĩre andũ matigetigĩre ona national commission ya IBC ĩno ĩ Nairobi ĩkorwo ĩtarĩ njega biũ-rĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhote gũcenjia wendi wa mũingĩ nĩkĩ kũringana na watho witũ ũrĩa twahĩtũkirie na magoti ũrĩa marurĩte maugaga gĩthurano gĩthiragĩra harĩa polling center nona Kasarani harĩa mũiki harĩa raini-inĩ twara raini waingĩra kĩrathi kĩu waikia kura-rĩ hau niho gĩthurano gĩthiragĩra koguo aya megũkũ Nairobi-rĩ wĩra witũ tũmataragĩra kura kũrĩa Kasarani
returning officer ucio wikirathi kiu akanira mundu uyu anyita kura 500 kirathi giki hau niho ithiragira koguo wira wa ukorwo muhuthu muno okunyita 500 magathie ruisabu manyite 400 magathie tagureti manyite 100 monganiririe wira wa ukorwo wikuongani their data clerks kuonganiririe matangathe mundu wina kura nyingi muno koguo ti andu wega no matikahota ku influence outcome ya githurano turorete good reke twikirie twacokereria ru tukurora issues ne maundu mariko marahutia mu Kenya mara mabati ukorwo makiario ni ari othe maretha ite na ndona mundu etagwo Joe kuma kuria Kasarani arajira kindu kimwe kimuhutitie muno ni mushara wake kungurutwo ni kwaga besha muhuko ni garama ya mutorire muroreri ndugathi haraihu thini wa studio tuna wakiri Boniface Nyamo wa kuma itora bunge ria Kasarani ndugathi haraihu titaguko kumago Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Niundo wa economy uria ithukite ithuĩ twita mawega company ni tukurorete na ritho riatha ni tondu twina migunda ya kuma 150 o guthie na iguru twina migunda matu masinga na mwingi na deposit no 50 tu na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na nituheaga andu mwaka mugima kuriha na guthie kuona migunda yo ni o muthenya na ni free na bloti sto ciothe ciena ready title deed wanyitira bloti yaku twakunegereria title ani Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Kanero tarugambirwa thimu yaku hihinya *811 *907#. Na ngĩkorwo we nĩ ukwenda guikara hakuhĩ nani no nginya utigane na maundu maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njeke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Good, ne wega ne twacokereria nigetha turekererie ndereti rucine rwega twina wakiri Boniface Nyamo kuma Kasarani goko Nairobi. Wakiri ni maundu mariku haswa tubati ukorwo tukigua kuma kuri inywera mwaka mugetha ite twatigia mwaka umwe no rikane uria Joe Kasarani akwira. Kiuria kiu ni kiega no kiringanaga uretia gite kiriko tondu kindu kiria mundu uretia gite kia president yagio ni gukwirira ni ngurani na kiria mundu uretia gite kia governor yagio ni gukwirira na ni ngurani gite kia mubunge na MCA. For example mundu witagwo president ri ucio ni yagio ni gukaga kwira ndathurwo ni ngaguthondekera mabarabara magire agakwira ndathurwo referral hospitals na igakorwo ikiruta wira ni undu he kindu gitagwo devolved functions na national government functions. Koguo president ri ni president yagio ni gukorwo agikwira ni mwathura ni ngahura na ungumania tondu EACC those are national authorities maundu ta macio guo
nake mundu akoni urarugama gite kia gavana ni agio ni gukwira nie mwathura thibitari yo ina hau hanyu muoka ni mugakoraga ndawa tondu ni wira wa county government gutigira thibitari ni ciako iria cieko ciina madawa gavana ucio ni wagio ni gukwiraga atiriri nie mwathura mifutitio ina ku kwanyu gatigane yarimo na geitwa maramu ati akone iria ria kue na mboga cia kuciena kule Nyandarua taru turari olkalau ni ikota kumira ithieke ithie thoko akono ni MC wina hau hanyu yagire gukwira atiriri nie ngatigirira gavana ndamusukuma akoro muraheagwo inyu mutehotete basari ya ciringi 5,000 ni tukamusukuma na budget tutige akihetukia ni twarora handu akuheagwo basari ya 5,000 ri ni mwaheo 4,000 kana 10,000 nake mubunge wira wake ri uria munene muno ona tigwa kama thukuru guka gwigwa keri kana secondary agi ni gukorwo akimwira atiriri ni mwandu ma bunge ngatigirira president uria mwathura ciraniro iria amwiriire ni ahingia tondu wira wake ni oversight na oversight ni gutigirira uria president na executive mera ne ire ri ni marahingia budget twahitukia ri ni irarutithio wira uria kwagireire kwina wici thirikari nene kana gutire na wici thirikari nene akakwirage CDF ri ni njaga no tugatigirira akoro o constituency eyago milioni 180 nigetha ikinya na hari oguo tugatigirira ni twanege na mbunge ciongerero handu 180 ri sikinye ki 250 ucio niguo wira uria twagire ni gukorwo tukiruta tha ici na andu a Kenya ti andu akigu kurigana haria maumite rita riri ni maroneka ta megutua matua mena wigiririku kai andu a Kenya moimite hawakiri andu a Kenya ri maumite riri tukiruta uhuru ri tuga riu turenda kuikata mundu uyu ni dynasty turenda guthura mwana wa muthini ona kiathane niwe mathina maitu guku thi woi tumire reke ngwire tumire nyimbo ikainwo nyimbo nyinge muno tukiuga tukokira tene ndirakwira tumire rugio-ini ruhiu tukiingira mwaki-ini direct na no mweragwo na no tweragwo na ni wihia witu na nikiro na munene witu wake ama witagwo Rigathi wa Gachagua ri athie kwe muingi ni aramera uindekerai ni ndamuikiria handu haha ni ndamwirite twina umori ko hau hangende kumuikia horu makiria nake atwiraga atiri muthenya wega rita riri twina ngari itu na ngari yo ni turamiethera thigari na nikio aramwira mumuthurire thigari nyingi taru we ni atetaga na thirikari ni akaugaga atiriri taru maundu maya ma gutinia andu house levy ri na ringi mundu ena nyumba yake ri na hena mundu ringi urari ha mortgage ri ni double taxation ndathikiriria Kenya ri ni marenda nyumba ciakwo no marenda ciakwo voluntarily ukero twina program itagwo housing akorwo imwandike na ni urenda wakirwo nyumba ni thirikari we yandikithie utinagio wakirwo nyumba no ti mundu wothe ithuĩ tusukumo twiro we no nginya wakirwo na he mundu woete runi arang'ang'ana gwaka gwake aramenya runi ruru kiri hari ni talentire ndirikaga atia riu ramutinia housing levy na gatinio runi so gutukuga atiriri niageretie kumera gukirema no ruto ni tuthomete lesson citu maitia macio matigucokerwo na ni tugutigira ruto ni inuka tono ithu twamuingiriria haya riu ri bururi ni wa ciama nyingi ona uko kirima-ini kuna ciama nyingi ni nyingi na kuhindi no na tukandoni ya macoka kuigua na ngane kurari ndaci ya Meru ndamonire shimiwa Rigiji na Peter Munya no niki kuroneka DCP terenda gukomereria ciama ici ngeta mutarenda kuigua kiama kingi o giothe tiga kiama kia DCP na ni undu mwega ucio tugikorwo ati ni kiama kimwe guothe tarikeria ngwire kama yes wakili ciama iria iratuika ci kirima ni nyingi no ngukuheo ciama ithano for example kirima kwina kiama gitagwo kia DCP kio nikio kiama giakwa kwina kiama gitagwo kia DP kia Muturi kwina PNU ya Munya kwina BAS ya Reni Kivuti kwina PLP ya Martha Karua na kwina ciama ingĩ nyingi no ndira twambe tudilo weta Jubilee aya Jubilee ni twamene yani riu ni agitwikiria matiangi tutimu gwetaga muno iyo ni twambe twarire githi na tukimiakira nyumba kuu uguo riu gukwenda gukwira atiriri nona ciama ici ithano gutire mundu wina thina nacio na ni insecurity menayo tondu Gachagua na no ngwire nyue andiki ya mohoro muthakire clip imwe Gachagua ugire andu madissolve ciama ciao Gachagua kire athie kuria Embu na athie kuria Meru ri ameriria atiriri mimi ndio kiongozi wa chama cha DCP kiama gia kirima ni kimwe gitagwo DCP kirima ni kimwe na gitingiatuka
na munene wa Kirima ni umwe witagwo Rigathi wa Gachagua kou gwitagwo ku market kiama giake gutiri mundu ugiritie Martha Karua na akiathie Embu kana Kirinyaga auge kiama gia guku ni PLP munene wa kiama kiu ni Martha wa Karua na niwe munene wa Kirima na Kirima gitingiatuka matigutwira ura tuku market kiama gitu nao matiga nao tutikamere ura megwika atia meku market ciama ciao kira mekite andu aya amwe na ni uru na ni sori ni kuga uguo ri amwe ni andu aguta marenda gucuhirira Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua akahariria mucemanio munene muno Embu na nwe mucemanio no tekuhe andu mbia ni uhuthagira mbia to ni ugubatara public address ni ugubatara wikire ngari maguta ni ugubatara na gukorwo na microphone ukorwo na ite ena mahuthiro niguo marenda atiriri andu aya Rigathi wa Gachagua ahariria mucemanio Kirimari magoka hena candidate urarugama governor Embu ugira rugama senator Embu na kiama kia DP agoka akauthira platform yo akauga ni njitagwo Kamau Akang'ethe ni ndirarugama senator Embu na ndirarugama na kiama kia DP ugu utikuhotekeka mundu afange mucemanio wake athie endie candidate tugacemania haria muico metha-ini turie wei andu aria urarehenia igana haya na ni andirarehe riu tubange thirikari no wajira kaundu itaroi hau hengi wakiri he undu wanjanura ndironete undu ucio na njira yo riu ri ciama ici ni nyingi na no wega no kwina unity urumwe wiho kweli urumwe wiho no ni ndi kabangwira ma na ni mentor wako etagwo Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua auga principle yake ni kwaria ma truthful man na ni jitikitie kwaria ma ciama ici imwe na igwe igitwo ati ni ciama na ma principle ni ti ma principle idratabora tondu ugikujira ni kivuti ati ni principle ti principle wale miro ni gutudelivera nginya gite kia MCA gwake muci we ndirenda gukwira twagya na githurano mbere no thire ni tu andu cio marugamaga ite cia gite kiu kia bunge mari ma MCA umwetagwo Karis uri ongietagwo Mbui mariza inite ciao makirugama gite kia bunge tukiyo ni wa Muthende kiuge ki Muthende akihotana wa Muthende akihotana tondu igotona ni reugire wa Muthende akidikirio ndigetie kuga akihota akidikirio niwe wacinda tukigia na by election igire cia MCA acio kundu gwitagwo Evurore na Mumenje twari na ma principle baigana magikara the kadundu na kuguo makiuga atirire we muturire we no kurugamia Mumenje na DP yaku na riu ni kwa mucina ni ma principle meri nake reni kivutire akiro we nawe ri we no kurugamia Evurore ni kwanyu mucie nigetha ciama ici igayane uguo ithu tukimatigira tukiuga atiriri kiti kwanyu ng'ang'anai ndenda gukwira atiriri ndinyihitie muno maikaria kura gituo kimwe mari eri candidate uria warugamaga na kiama kiao polling station yao mari eri maikaria kura komwe anyitire kura 10 kura 10 ndirenda urute ya muturi ucoke urute ya Leni Kivuti ku ni kuonania andu aria polling station yao metikanirie nao mari andu 8 acio matikualified ona ethondeka kiama giaku no no tugu consider wita principle so gwera kuga atiriri kirikia ona kugiaga unity ya andu aya mekirima kirima ni consolidated na githutha wa Rigathi wa Gachagua andu aria turenda matikage kunyitana Rigathi wa Gachagua tondu ni andu abatari ni ma principle aya ngiana gukuja no kirima tu isawa no he mundu ajira ngori atiriri na njira kama ugethia wa kiri nyamu tamurie no mutongoria wa Kirima gatagate ka Mugathe Uhuru na Rigathi wa Gachagua no mutongoria wa Kirima gike Uhuru ri ari mutongoria wa Kirima kuma 2013 nginya 2022 akiritaya koguo ni mutongoria retired no tore tuga kuria kwa Biraru a retired general is always a general unanyita Uhuru ni mutongoria witu nginya umuthi no ni mutongoria retired ithuĩ rĩu twĩkuo tati-inĩ thaa ici tũkĩenda advice rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ Uhuru tũkamũria advice no thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna mũthĩgi na mĩthĩgi ndĩkoragwo ĩrĩ wega mau nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa wĩna mũthĩgi thaa ici etagwo Rigathi Gachagua na matirarũa bara ici ũrona gũkũ igĩtuo ta mararũa rĩ nĩ cia online Uhuru ahete Rigiji gĩtĩo kĩnene mũno Rigiji ahete Uhuru gĩtĩo kĩnene mũno no the difference umwe nĩ retired ucio ngenwe current haya heno ndo wagweta ingenda ngoria wa Kirinyamu muthigi waneanirwo ri igongona ri ariku Jaruo ri ngucokia hanini kwi Jaruo ri ni iri kindu gitagwo Juogi ri ni ta spirit ithiago oguo for example ta rugirwa Western ri spirit ithiete oguo
utongoria ukarugama iguru wa Sifuna gutiri mundu uratuire Sifuna gutiri athuri maraikarire thi maratua Sifuna niwe mutongoria wa Western no ngirora njugi icio njeru ciitaga njugi icio ri irugamite iguru riao na kuo kirima ri gutiri handu aikarirwo thi no njugi citu oria tuguciita kana ngomi kana oria ukwenda guciita ri cithiururukite oguo irugamite iguru wa Gachagua so gutiri handu muthigi waneanirwo no utongoria ukaga automatic tareke tuke issues ne ireko irahutia andu anyu aria maragia ruthiomi ruru mugikuyu arenda atia niki kiramugia kiuri kiu ni kiega tondu tuturaturagia atiriri he andu aya mbunge moka hoke ma interview makauga no menda kumenya Ruto niki atwikire tondu tuko tuoneka twina thina nake na group ni maratwirorera ngwenda gutwira kumwira atiriri ithui turi andu akirimari tutisupportaga mundu tondu no atuhe ma minister 8 kana 9 ona ungituhe mothe na gukorwo gutiwiro rathi na mbere tutingeiguana nawe ithu twigurani na andu aria ngite kwenda kugweta a region fulani wa mahema minister manari mauga ome thirikari-ini na ni maiganeire nwanyita ithu iri ni turi kindu gitagwo macani nwanyita ithu ni turi kindu gitagwo kahua ithu ni turi kindu gitagwo iria nwanyita yes yandeka ithu ni turi kindu gitagwo mabarabara nwanyita na ithu ni tutite githomo muno nwanyita no gima wa mwiri no gituika president kama ungwira umuthi uyu wage gutwa pointera mundu ona umwe kuma gwitu kirima ututhondekere bei ya macani ututhondekere bei ya kahua ututhondekere bei ya iria utigire farafara citu ni njega tutirakwama tukiumeria indo ici ucoke utigire thukuru citu ciina arimu na capitation irakinyete gucererwo na university mundu etwo university darerwa rihe 600 turathoma na model ya tene mwana kaheo boom help akariha 15 akarikia ututhondekere mathibitari na magavana ucoke utigirire biashara citu tondu mugikuyu ni mundu mwirutiri biashara ciake tutirathinio twa supply do wa thirikari mundu ni wona ni supply ukamuriha mundu akafarafara tondu rucio mana kama farafara no itu ukamuriha nigetha bi gasakiritio na mutumia ore wina mboga kuria gicagi agakinyerwo ni ciringi 10 kana 20 no tugagucokia vice versa ono gitwa pointera cabinet yaku yothe yumite kirima ucoke okoro maundu maya ndurahotana namo ithu tingeiguana nawe aya iyo ni obara itu na mundu witagwo William Ruto kahua ari kahua thiku ciria kiuga karari hoega muno na tigo karihagwo tene macani ndia kiuga biacara yo ni ukite wega nginya iria riu ri utire reforms cieketwo miaka 4 ya William Ruto yenda gukwira atiriri yes wakiri nie ona konjikara Kasarani ri nyumite kundu gwitagwo Kirinyaga na ndi murimi munini wa macani na changes ile ni maheni matheri taru nie kure ndirari taru nie ithu turarihitwo na ciringi 40 kindu bona thi ciringi ni yagire value kunjira cikirwe mwe nduite mwaka mugimo na ndeha na ciringi 47 ile ndera turariri macani macio kura turendia na guku America na Britain na Russia ri kilo imwe iragurwo bia cigana ni njitikitie atiriri njitikitie atiri kama waka ngethe kindu yothe kiumaga mugunda bei ire urenderia mundu uri atumire wa muico ni njagio ni gukinyero ni nuthu ya bia icio na yo nuthu igituka kiuga atiriri ni etumikite na transport na go process na maundu macio mothe na middlemen no igikorwo urahe the ya nuthu ya bei ire macani marauma ruraya kana mwambatha auction ni uhinyiriirie koguo ni ndirona mesa wa tondu macani na kahua ri ino ikirwe imwe ya kahua ni thia kinya ciringi 500 murimi wa kahua wa guku gwitu Kenya ri ararega kuheo 200 niki koguo nako ni araheo igana ri kindu ri beide irakinya ri harerendeka riu tukirekia ungikaingira Kasarani ungigathurwo Kasarani wakiri nyamu ukajia naku tukambia bunge wira wa mbunge ukoragwo wi maundu matatu legislation kune kuwa guthondeka watho representation kune kurugamirira andu na oversight oversight ni gutigirira thirikari nene tondu mbunge ni officer wa thirikari nene ri ni wa mirora wega wa mengethera uguo ni wewe wegi nguko we kaguiga ukuga andu makihinyiririo iyo niyo itagwo oversight koguo ri kindu kia mbere ri budget ihitukagirio bunge ni gutigirira taruni ndi mbunge ngwire Kamau ingireherwo bunge ati budget ya State House ya bilioni 20 ona kafaturu we ngudi makenjira atiriri bilioni kai kuina thibitari ya muigi State House ati ya referral hospital ati ni wa mahe bilioni 20 kai kuina kiganda ku uguo kirafatara bia icio ciothe
State House ni muciĩ wa mundu witagwo president na family yake ahetwo ni thirikari nigetha ahote kuruta wira wega. Koguo agio ni gukorwo wina ka budget ka mai na tuirio ageni hostire 10 20 no rukiri rona gugika ri ambunge ara twina matirahota ku oversight legislation nini ni ngakorwo ndi wa mbere nini nona maundu maya ndirakwira akahwa na macani na iria na ki nini ni ngakorwo ndi wa mbere gutwara muswada wa kindu gitago minimum guaranteed returns akone macani tuge ona kugethia ta kana atia murimi ndagio no kurihwo bonus ya ciringi 8 na kahwa na ki representation nayo ri ni kunegena na gukuonja wira wakwa ni ninga koragwo ngira andu atiriri thirikari eno ri ni amuri ni kumwakira ni kinyetie ha ni mwakire kana ndi mwakire finally mubunge ni aheagwo CDF ita secondary responsibility ni CDF yakwa tuka concentrate na kindu gitagwo mathomo na security na guthondeka mawira such that akoni kirathi kirakwo ni ndikagira contractor wina mabilioni ngoka kumwe wira tweka kindu gitagwo labor based contracts tugetha imwana na atumia na iretu tukamanyithania megekundi tukamera inyuire tuitire mahiga ma thukuru ino yothe tukamareha tugathie guru category ingi andu mena disability tukamera muthango uri urabatara wothe ri tureherei tukamaheceki magathie kugayana gikundi-ini nigetha nafasi mieke ya mawira tondu bururi witu ndura produce mawira ma kuigana ma keep up na population yitu no nginya tukorwo twi creative andu mone mawira na bururi ukure na tucoke tunyihanyihie ungumania ri wambiririe ofisi ria nene muno ya president na ndirigwa ambugera twina uthaici makiota kukairiria president uria kwagirire ngumakie Kamau ningi uka gukunjukire kindu 6 githinacara kwina mairia kidogo State House ha kianda inde na ngumakie ngiatukira State House ri ngorire andu marugamite meterire kuingira State House mathi makaheo handout kuma security guards CHPs mandu metagwo anga imams anga aliku adu metago village elders bicio ri ndicio na budget ine no ni maheagwo muthenya 10,000 5,000 makiuma ciumaga ku ni confidential vote ino ya budget ya State House no nginya tukairirie nginya matiga maundu macio wa mwisho kwa dakika imwe tu ndigakire imwe uhoro wa goons we urarugama thiini wa itura mbungere town na goons nyingi ni ta agani cia town ti cia migunda-ini iyo na Olkalau ri tuonire marehagwo kuma Nairobi makarutwo Gibira na Mathare na kuria kungi na ucio ni wira wa Murkomen no undu wa kumakania na wakieha ni ati Murkomen yo muthenya okira kwaria cia Gachagua na okira atura micemanio ya siasa na guko Elgeyo Marakwet ni umuonaga ekirite macuka ma Mathai na Kalenjin na kinaki na tu kwalira tatwiraga uhoro wa security aria makinyite na progress ira mamekite atwiraga uhoro wa Gachagua koguo ni turira William Ruto tafadhali wira wa security ti wira wa opposition ni wira wa kuwe na president yomenye ni gukoragwo in charge uhoro wa security so Mr President reke bururi ugie na thayo onayo no ukene bururi wina thayo no ndagienda ugie na thayo tondu namenya wagia na thayo ri no gugaciraga kumuinukia gukoro kena raithi otherwise njiri andu Kasarani turi o hamwe na tikura turite kuma next month ni tukuingira ground twaranirie tondu kiama gitu kiugaga no gitindo githiuruka na party leader wakio nomination ikaheo mundu uria muingi wi kuria thi magakorwo makienda atuike MP wao kana MCA wao kana governor wao yes atiorokara murathomire githomo kinene githomo kinene muno na tukirikia ngwire by the way ri ona ni twekire wega ni kuguthwo mbere toroko twaguthirwo twamahotire mbere ri tutingiahotire guthoma lesson twathoma ka lesson ka mbere twathie Olkalau nginya atumia ni tungati cia bata muno marugamagia ngari makamera gutire kuhetuka tutamusachite na ci mwana igekira miti na tithere na gutire mundu uragirio kuhetuka no ngari kuingira polling station ire ni gutwira athi gwika atia haya thank you muno thank you wakiri Boniface Nyamu na wa muico tucokeria andu Olkalau ngatho cia witire ciathira tondu ni maracokirie gitio kia ruriri na kia Mugikuyu na turaigwa tuiganeire muno haya thayo asante sana wakiri Boniface Nyamu kuma Kasarani reka tukinyie hau na muroreri o ringi twatigia mwaka umwe tuthurane thayo na wendani iroro manyambo reka tukinyie hau njitagwo Kamau wa Kang'ethe njerogwa githijũka mwena Pastor Kinyajui mutohe cia mecii na titaguko kumagwo
Uge waku. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi